Ni wagagu uria ukoretwo gumiire gicigo kia Maela County ni ya Naikuru thutha wa arimi atho thaiti ya ngati kuhithukira na kwananga indo cia mamilioni ma mbeca cia anene ao. Makinyukite ikinya riu makiuga anene ao ni maramahinyiriria. Riu anene ao ni meyumiritie na kuga marakuithio mutharaba utamegie kuona ati ni magaite ithaka cia atho thaiti ino na njira ya kihoto. Na uhoro wa wira nie nindutite wothe wa ngati ukarika. Na ndire handu ndigetie na ngati ne thiru ndire mugunda tigetie kugaya na ndire kindu ina kiragaywo atongoria aya ningi ni macakaite ati miturire yao i hatikaini na magakuruhania wagagu ucio wa ica ikuhi na ateti amwe a gicigo kiu mundu gwitwo MCA niwe mwene gutongoria gikundi kiu ni undu wa guthondeka ati kura cia 2017 nigetha akorwo enacio ndiracinairwo nyumba ya mwanake wakwa na nyumba yakwa ya mahiga irahorago ihihio ciothe iraitika irathira miario ya atongoria aya yukite oriri ekuirwo 16 makinyitio mbere ya mucirithania Peter Gicora wa igoti ria Naivasha kuria mang'etheirwo ni thitango 11 iria ni hamwe na gucina nyumba cia atongoria aya ekuirwo aya ni mareganire na thitango icio na macokio rumande kinyagia tariki 17 mweri uyu riria magacokio igoti-ini umwe wa ekuirwo acio ni MCA wa gicigo kiu Kariuki Mujinga uria atafariri atho thaiti ino morotete makiuga ni woracogera ngui icio hadini ha Inooro TV jitagwo Monica Kagoni.